tionekaga Todo nega hotana, todo nega hotana, todo nega hotana. Nehinya wa Jehova, munene waitao nyitete. Nehinya wa Jehova, munene waitao nyitete. Todo nega hotana. Nehinya wa Jehova, munene waitao nyitete. Nehinya wa Jehova, munene waitao nyitete. Nare ude motoria, nare ude motoria, nare ude motoria. Nehinya wa Jehova, enie munene waitao nyitete. Nehinya wa Jehova, munene waitao nyitete. Nare ude mogadi, nare ude mogadi, nare teo matuide, narwebo nonderaina, kemugo shaga mugo nokia, narwebo nonderaina, kemugo shaga mugo nokia. Todo nega hotana, todo nega hotana, todo nega hotana. Nehinya wa Jehova, munene waitao nyitete. Nehinya wa Jehova, munene waitao nyitete. Nyodo nega hotana, nyodo nega hotana, nyodo nega hotana. Nehinya wa Jehova, munene waitao nyitete. Nehinya wa Jehova, munene waitao nyitete. Madena Jesuoka Kechora Minyororo yote akoma Jesuoka Kechora Minyororo yote akoma Datora gande muhe Datora gande muhe Datora Indekia Madena Jesuoka Kechora Minyororo yote akoma Jesuoka Kechora Minyororo yote akoma. Yudo nega hot wa Jehova, munene waitao nyitete.
arutire ota uria arutire ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo ota uria arutire ciana cia Isiraeli. Mwathani nĩandutire, Mwathani nĩandutire, Mwathani nĩandutire ũrĩa arutire ciana cia Isiraeli kombo ota ũrĩa arutire ciana cia Isiraeli kombo-inĩ. Nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Na rĩu ndĩmũtoria, na rĩu ndĩmũtoria, na rĩu ndĩmũtoria hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte, tondũ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte, tondũ nĩngahotana, tondũ nĩngahotana, tondũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Ngĩgocaga mũhonokia na rwĩmbo no ndĩraina, ngĩgocaga mũhonokia na rĩu ndĩ mũgeni, na rĩu ndĩ mũgeni ndorete o matu-inĩ na rwĩmbo no ndĩraina, ngĩmũgocaga mũhonokia na rwĩmbo no ndĩraina, ngĩmũgocaga mũhonokia. Nĩũndũ nĩngahotana, tondũ nĩngahotana, tondũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte, tondũ nĩngahotana, tondũ nĩngahotana, tondũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Ngũinĩra wendwa wakwa rwĩmbo ĩrĩre nju yothe ĩmenye atĩ we nĩwotahotagwo etagwo mũrũi wa mbara. Ngũinĩra wendwa wakwa rwĩmbo nyanĩrĩre thĩ yothe menye atĩ we nĩwotahotagwo mũrũi mũnene, tondũ nĩnjũĩ
mokete marembo tonene mena matharaita mahinya nie matie uria wi thiini wakwa ari na hinya kumakira mokete marembo tonene mena matharaita mahinya matio uria wi thiini wakwa ari na hinya kumakira ni joe mokoria ni buoyo inginowe mutoere cio nowe na nowe Ngai uria ri hinya bururi munene wa mara hallelujah yeah yeah uria metikangitie makimoya mbari maigue matiero ino ndiguaga Jehova niwe Ngai wa onei uria metikangitie makimoya mbari matiero ino ndiguaga Jehova niwe Ngai tondo ne chowe mokoria ni buoyo inginowe mutoere na nowe Ngai uria ri hinya bururi munene wa nie ne chowe inginowe mutoere na nowe Ngai uria ri hinya bururi munene wa mara wendwa wakwa rwimbo nyanirire thi yothe menye atewe ni wotahotagwo kihoti wa moyo kuinira wendwa wakwa rwimbo nyanirire thi yothe menye atewe ni wotahotagwo kihoti wa moyo Rekere giothe twina kyo Calvary Quiero te ver para iniciar
kia mudharaba kiruterera tu goine shito na meshiria maito na mereito na kira yode twina kyo Kalvari rekereu gitumi kia mudharaba kiruterera tu goine shito na meshiria maito na mereito na kira yode twina kyo Kalvari. Semane namo mai maya makandirikania roe roi mire Kalvari gikombe gikyukuna kendirikanagia ruo runene yadisemane namo mai maya makandirikania roe roi mire Kalvari Mikia mudharaba kiruterera tu koroshito na meshiria maito na mioyo ito na kira yode twina kyo Kalvari rekereu gitumikia mudharaba kiruterera tu koroshito na meshiria maito na mereito kira yode twina kyo Kalvari. Hallelujah. Ire manamorito shatori riorerea mohonokia wa bataga gorigoda morito mona daonire Kalvari rekereu gitumi kia mudharaba kiruterera tu koroshito na meshiria maito na mereito na kira yode twina kyo Kalvari rekereu gitumi kia mudharaba kiruterera tu koroshito na meshiria maito na mioyo ito na kira yode twina kyo Kalvari rekereu gitumi kia mudharaba kiruterera tu koroshito na meshiria maito na mioyo ito na kira yode twina kyo Kalvari. Kalvari. Kalvari.
mukira wangu wa maoto nyora yanereye nameshiria meto tidaro gai mukira wangu wa maoto nyora yanereye nameshiria meto tidaro gai mukira wangu wa maoto nyora yanereye nameshiria meto Samuri wenkana mamutuma kwa chasi aitonereria maguta mamuthamaki areheirwo nyanake nene cina hinya no athi guturumithio othegirega Samuri wenkana atotuma kwa chasi aitonereria maguta mamuthamaki areheirwo nyanake nene cina hinya no athi guturumithio Odoke marega Tidaro Ngai Mukira waku wa maoto Nyore yanereye Nameshiria maito Tidaro Ngai Mukira waku wa maoto Nyore yanereye Nameshiria maito Tidaro Ngai Mukira waku wa maoto Nyore yanereye Nameshiria maito Mukira waku wa maoto nyore yanereye nameshiria maito Tidaro Ngai mukira waku wa maoto nyore yanereye nameshiria maito Koro hinya wakeyo mundu wake ukitwikatea nyamukona nyanyarire kana mwita nyajimwa koro hinya wakeyo mundu wake ukitwikatea nyamukona wanyaririka nadamweta nyajibwaga etawa baba
ngĩthiga ndamwĩtania njiguaga Ciakwa mĩmero yakwa ĩkang'ara ngĩgũkaĩra nĩ nginya rĩ ũkũhitha ũthiũ waku ndagũthaitha ngoro yakwa kĩhurũko divei araoka doshake kehuruchoka oroekera magoro make merurumo Israeli ni mwakereirwo raro na fifu shake higo divei araoka doshake kehuruchoka oroekera magoro make meruru maidori tweketane moyo ciakwa mĩmero yakwa ĩkang'ara ngĩgũkaĩra nĩ nginya rĩ ũkũhitha ũthiũ waku ndagũthaitha ngoro yakwa kĩhurũko maithori tweketane moyo ciakwa mĩmero yakwa ĩkang'ara ngĩgũkaĩra nĩ nginya rĩ ũkũhitha ũthiũ waku ndagũthaitha ngoro yakwa kĩhurũko Mwathani wakwa nginyĩrĩria wega waku nĩ nginya rĩ ngũtũra ngĩng'ung'uaga ndĩna nyota ndĩna ng'aragu yaku Ngai ndagũthaitha nginyĩria gĩthithi gĩaku
wega waku maithori matwiketane moirio ciakwa mĩmero yakwa ĩkang'arange gũkaĩra rĩnginya rĩ ũkũhitha ũthiũ waku ndagũthaitha ngoro yakwa ngĩhurũka maithori matwiketane moirio ciakwa mĩmero yakwa ĩkang'arange gũkaĩra rĩnginya rĩ ũkũhitha ũthiũ waku ndagũthaitha ngoro yakwa ngĩhurũka maithori matwiketane moirio ciakwa mĩmero yakwa ĩkang'arange gũkaĩra rĩnginya rĩ ũkũhitha ũthiũ waku ndagũthaitha ngoro yakwa ngĩhurũka. Nejoyate newegai nogotora oreogai doinaina yone mahodo kano kagwo yone mo twekana geria du maine yokakode nanye nejoyate nogotora ureokai tuinaina kione maono kano kagwo yolione twekana geria dumaire yokakode nereone nijoyate newekai nogotora ureokai tuinaina kione maono kano kagwo yolione munene na mutungi wa Isiraeli urikaire nyana ndohotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndĩitĩka gũgũkumia na gũkũgoca Ngai munene na mutungi wa Isiraeli urikaire nyana ndohotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndĩitĩka gũgũkumia na gũkũgoca nĩnjũĩ atĩ wĩwe Ngai nogotora ũrĩo Ngai tũinainakio nĩ maũndũ kano kagwo yohio nĩmo twĩkanageria tumaire yũkakonde nĩrĩo nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai nogotora ũrĩo Ngai tũinainakio nĩ maũndũ kano kagwo yohio nĩmo twĩkanageria tumaire yũkakonde nĩrĩo theri. And you say, Waisiraeli mwĩokombe werũ-inĩ rĩrĩa wamũririe mĩgate tambura ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama wewe wakayũroninagira ndũng'aragu Waisiraeli mwĩokombe werũ-inĩ rĩrĩa wamũririe mĩgate tambura ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama wewe wakayũroninagira ndũng'aragu nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai nogotora
maitũ kanokaguoyo ione twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũrehere ũtheri. Nĩmo ũcio nĩwe Ngai ũcio atainainagio nĩ maũndũ ona kana akaguoyohio nĩmo. Tũracokeria Ngai ngatho we mũthikĩrĩria ona mwĩroreri witũ, ũkĩrathimwo mũno. Tũrakenera Ngai nĩ ũndũ waku na makĩria nĩ ũndũ wa mathaa mau. Ũmũthĩ mathaa nĩ matũcengire hanini, no tũragĩcokeria Ngai ngatho tondũ na ngoma ageria kũrehe iremithia rĩ, kũina no mũhaka tũrĩina, no nginya tũrĩgĩthathaia Mwathani tabarĩra-inĩ ĩno itũ. Rathimo mũno na thengi mũno nĩ ũndũ wa bando ciaku icio wakorwo ũkĩhũthĩra ona mahinda maku ona nyingĩ kũrũgamia maũndũ marĩa hihi wakorwo ũkĩrũgamia. Ngai arogĩtuĩka wa gũkũrathima. Ndĩmũririkanie rĩngĩ niĩ njĩtagwo Brown Maina wa Gacoka. Haha twĩna niĩ kwĩgweta nĩ ndĩmagwetire mũno. Njĩtagwo Ani. Ũcio etagwo Ann. Wao Kamara ti baba wao. Kamara nĩ mũthuri we na nĩwe ũcio. Next. Njĩtagwo Sam Mundia na ndĩ mũbonoku. Tũmwĩtaga Kĩhara na no ũmwĩte Sam the Psalmist, no rĩu nĩ ndĩmwĩtaga ndĩ nyiki. Harĩa thutha ndakĩrĩ na kang'ero, gĩtagwo kang'ero Mike. O ũrĩa karĩtwo nĩegwete. Bwana asifiwe. Amen. Arĩtwa nĩ Sam kana Big Sam, ngahonoka na ngenda Jesu. Ũcio nĩwe mũiguaga akoragwo harĩa Kahawa West. Tũgagĩcokeria Ngai atĩ marauga ndĩmagwete na ndingĩtĩkĩra. Reke tũigue maitho arauga atĩ. Praise God. Niĩ njĩtagwo Ken, ndĩ mũhonoku, niĩ ngũthakagĩra Marebe. Na nĩ wega ngakũririkanagia nĩ mwanake ũrĩa mũtungu mũno kĩrĩa tabarĩra-inĩ ĩno itũ kana kĩbindi gĩkĩ gitũ. Tusikie hapa. Mose mbarikiwe. Magaithia na Gĩikamba. Hata iwe Yesu. Njĩtagwo Mose na nĩ mũhonoku. Yes, na nĩ njĩtagwo Kevin kana Lavoski. Atĩa? Kevin kana Lavoski. And we thank God. Wĩ mũthuri, andũ mĩtambo-inĩ nĩ maroria kana wĩ mũthuri kana wĩ mwanake. Njigagwo makiuga ona gacui no ngũkũ. Atĩ ona gacui no ngũkũ? Aca we ũtagĩthuranĩte, no tũragĩcokeria Ngai ngatho. Kana onake ndarakĩmenya. Nĩ ũkwenda tũmere kĩng'ang'a-inĩ kana wĩ thoko kana wĩ mwena ũrĩkũ wa thoko? Tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku. Tũgagĩkenera Ngai mũno. Mĩtambo-inĩ nenda-inĩ citũ cia YouTube kana Facebook ndĩ marauga atĩa? Surely mũno mũthĩ tũtiuma live Facebook, tuma live mwena wa YouTube. Tuone ũrĩa andũ marauga. Kamara wĩ na ũndũ wa kũmera kana no wanĩte ngoma areka? Ngoma no kũmwĩkithia wa Ndarũ. Ĩni. Areka wanĩte gwĩka ũrĩa habatiĩ. Mĩtambo-inĩ Cerio ndũngiuga. Njario ndũngiuga. Matingĩaga. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ we wakorwo ũkĩrorera. Nĩ njũĩ hena andũ matagakwĩrorera na itanariganĩrwo rĩ. Ũmũthĩ gũkũ tũkoragwo live kanitha-inĩ wa Utukufu Sanctuary wĩ haha ũguo Kĩwanja Kahawa West, na nĩ tũrona ũmũthĩ nĩ tuma na andũ aingĩ mũno. Nĩ tũkoragwo na andũ thutha wa kamera kana tũkoragwo na audience gũkũ. Nĩ tũkoragwo na andũ aingĩ, nĩ tũrona mũthuri we harĩa, ona ndingĩmagweta na marĩtwa nĩ maingĩhire mũno gũkũ. No ngakĩririkana he mũthuri itendaga gũtiga mũno, ingĩmũtigania ahota kũnjikarĩra nda, angĩnjikarĩra maũndũ nĩ megũthũka. Etagwo Bwana Gĩtonga, na nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku Gĩtonga. Na hena mũirĩtu akoragwo nĩ mũirĩtu kana aragĩire mũndũ nĩ mũirĩtu etagwo Mbitũ, akoragwo mwena-inĩ wa kũmemerekia. Oroho nĩ tũkoragwo na mũndũ egwĩtwo Asman Davis. Tũracokeria Ngai ngatho na nĩ wega ndĩmaririkanie ũmũthĩ mũndũ mũtarona wa base egwĩtwo Simon Wandokim. Ũmũthĩ ndarĩ hamwe na ithuĩ, nĩ egũtengerete mwena wa Mũrĩmo, Mũrĩmo no nĩ egũgĩcoka. Na nĩ nguonete mwena wa YouTube andũ ta The Dodians makiuga from diaspora me tuned in, acio makoragwo kũrĩa mwena wa diaspora. Tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa othe makĩrathimwo mũno. Na he mũthuri ũrĩte mũno mwanake etagwo Kĩhara. Kĩhara ũrĩire kũ? Tera mwĩroreri tondũ nĩ ũrarigithia ndwĩrĩga gũkũ.
Hello, amen. Niĩ ngoretwo gũkũ na ndiũrĩte. Ati marauga ati urari ng'ambo ati inchi za nje. Ndirarĩ kũrĩa. Ati Busia. Ndirarĩ kũrĩa Rũraya. Busia titi ng'ambo man. Ndirarĩ kũrĩa Rũraya kuona bare kũrega riũra. Kũu atukeria ki. Kũu no thamaki. No Mariana. Kũu no Mariana. Ni uhoro mwega atia. Na ani ni akiraga muno. Ani era mwiroreri kindu. Mwathani agocwo. Amen. Na ningakena ni gukorwo tugitungatira Ngai bamwe nawe. Ithuĩ tukinera mwena uyu bamwe na mwiroreri. Nawe gugakiuga hau. Ithuĩ tukina mwena uyu nawe ni njui ukoragwo ukina ukiruta wira gwaku kana uboreire bari ukoragwo uboreire. Na nituracokeria Ngai ngatho ni undu waku. Ndi wa Kirinyaga nikio kuna bo nyingi muno murathimo. Ona niyo ndi wa Kirinyaga by the way, no niyo nyumite bare mwena wa Mwea. Ona ngwiciria Jesu yundi abatiga no mundu umwe te wa Kirinyaga aba. Egwitwo Mose. Uyu akoragwo Mwikamba. No ni Mwikamba mwega. No gutikoragwo na macoku. Na tugagicokeria Ngai ngatho reke njarie giki kingi na ni oho ndiraririkania ati hena andu nginya makao magitwirorera nginya me ngari-ini mutikirathimwo muno ma tumere atia kihara muthi ni nguhuthira kihara muno ni mararigo kihara no ndona muthi ni hurirwo cut tumere makinye kwao muciĩ wega makinye muciĩ wega nimainuke makari kwao. Uria ugukiuga nawe muthuri uyu niwe muthuri haha thaa ici turi uguo uratona ni akona muthuri ungi etagwo muthuri uria ungi tukona etagwo Saimo. Tiga Saimo Uriku ucio he muthuri aikaragira giti giki etagwo David. No muramuririkana muturire ucio muratura ti mwega. Ngai ndarake na niguo turuga mwiroreri ndeto icio na ikinye hau tondu ni anjia kuhutia maundu meho very sensitive. Ngai ndarake ni gutura uguo muratura ta mahio. Ni ndiraiguire makiuga ngi ati me thokori mukirutanirie agitwo ibanda riu tugika atia mwirutaniria economy. Ruto ni aramucereria mawira akorwo by the way sukari uhaicite mwiroreri ni ndirathire mukawa gwikira sukari giciko kia mbere gia keri ritho ndiraikirio ni mwene no nie njui ni ta ritho riho twaikagio ni mami twi ciana agikwira geria aca kwina ngani arabu ugathi kuma na thaburia ya ngima ukurire hau au ni ukorona ritho ringi no twarie muno by the way ta tuthomere uguo maratwira ndie kana kwina mo mitambo-ini reke turore uria maragitwira mwiroreri network ina thina no ni twagutambura we tuonire maragitwira hena mundu aretwo Benson Mathia. Nice one, my able surveyor Sam. Sam, apart from being a producer, a production, a producer, ni akoragwo surveyor. Wenda gutinangirio tumigunda ucio niguo wira wake. Na tukona hena mundu aretwo Ephraim Munene akauga Mkolit, blessed soul. Karis bro ya Kevo. Niko live nikiwa Western. Karisi gurigito no etagwo Karisi nyuma ndatukanirwo kumbe ni muru wa awa atugagicokeria Ngai ngatho. Uko shule gani bro? No tucokerie comment section ngatwira uria itagwo turacokeria Ngai ngatho na nituroka kuu no hujia Jesu kuu na uthi na mbere na kumera mathi na mbere na magatuni mitambo-ini ni itu ya As Praise nigetha tugagituika gukorwo agukinyira andu aingi utore kwahoteka kani atia kamara uraria ma no muthe uma smart wa gwata tuothe nkoragwo smart urenda kunuma uranuma mitambo-ini muthikiriria tukoragwo smart tuothe winga kana mwiroreri ureciria kapu ino ihana atia no twire mwena wa comment section au gatwira kapu yo ramiona atia mwanake uyu
Uiguaga atia. Turikia mundu wa Ngai ni tondu wa matha. Sam gitwire kaundu tukirikia. Nironeka wina undu. We itorore. Tambo mere uboro wa county worship. Yes. Turenda gucokeria ngatho mwiroreri witu kuma day 1 ukoretwo wi mwibokeku na tugatika ni undu wa ndeto ta icio na rutha rwa as the praise direnda kuga tugakorwo na county worship atmosphere ware Kirinyaga na nituraguca Ngai ni undu wa ndeto ta icio tugakorwo na ndungata cia Ngai ta Pastor Israel, Ezekiel, tutakuwa na Hilary the worshipper, na tugakorwo na Pastor Danny M na andu maingi ona azi praise gakorwo ku ukawonane namo uthio kwa uthio utungane namo na itakuwa ya baraka sana na muno utungane na Jesu agakorwo kundu kuu ni mucemanio wa Jesu Kristo na nituragwita mwiroreri witu thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witu aro murathima. Na kevutiwe kana andu aria mendaga ni he andu mendaga kugura ni njemanagia na ingi makauga ni mendaga kugura tumai tungimeka atia. Ni ndiramenyithio hena namba hau thi irarana hau uguo. We uraigua kugura tumai ni wega muno gagitugurira ti ugatugurira no ni wega ukagura tumai tugucokia ngatho. Mose kwanja ndaragia muno ona Keni ri hinya muingi ni wega akagurira tumai ona turacokeria Ngai ngatho. We ungiciria gwika kaundu ta kau, you are very much welcome. Tutiendaga kuhingiriria andu na no wega tugakiuga uguo. Ngwiciria niko tukurikia tondu mathaa maitu ni mathiete muno na nguririkania wega ati wiki njoku muthenya wa mwambiririo kuma thaa 2 o nginyagia thaa 3 tugagikorwo haha tugikumemerekeria tabarira ino live from US kana Utukufu Sanctuary. Ngai akiri mwega na Ngai akiri mutugi. Ngwiciria atiri no ndungi mutigaru kana no ndungi hatiri ndungi tuthie na mbere gwikithia ngoma 180 ngoma ni eke 180 o hari ari niketha mwathani athie na mbere kugocwo na thaka tumutwire cira atari arekwo ati no tumucinage turacokeria Ngai ngatho tukuga ndu riu wega wa mwathani Jesu Kristo na ni hena andu matoi na Gikuyu kana tukiuge the grace ni undu wa Mose kana tuge na Gikamba ni oi kwi wega wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ngwatano ya Roho Mutheru irogana na ithuĩ ciothe. Amen. Tuko twathaka na mahoya we thumaga rũgano rwaku ngahũra mbica ya